Mũthikĩrĩria wakwa ĩtĩkĩra ngũnyitie ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ, harĩa twĩrutaga maũndũ kuma Bibilia, na mĩeri ĩno ĩtatũ, April, May na June, tũrathoma ũhoro wa ndũmĩrĩri ithatũ ciumĩte igũrũ. Three cosmic messages. Ĩno nĩ lesson ya 7. Kĩongo kĩayo nĩ gũthathaiya mũmbi. Gũthathaiya mũmbi. Worshiping the Creator. Nĩ lesson ya tarĩki 6 mweri wa gatano nginya tarĩki 12 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Harĩa tũrutĩte lesson, hau hena URL no ũmĩhũthĩre wone. Ataũri na athomi aku nĩ Kamũra wa Mũrĩu na Mũratha wa Mũgane. Nĩ tũcokie ngatho. Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene, thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka, tondũ nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega o kiumia tũkĩruta. Mwathani Ngai witũ no wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo, amu nĩwe watũmbire na ũkĩũmba indo ciothe, na nĩ ũndũ wa kwenda gwaku ikĩgĩa kuo na igĩikara o muoyo o toguo tũhana. Ũguo nĩguo tũreruta lesson-inĩ ĩno. Tũkũria ũtũtongorie tũtaũkĩrwo wega, na tũgĩthiĩ na mbere ũguo ona tũkĩrĩkia ũtũiyũrie gĩkeno gĩaku, nĩgetha tũgũkuhĩrĩrie. Tũkũhoya atĩ ngumo o yothe na ũgoci igũcokerere we Ngai witũ. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. April, May na June. Lesson ya 7, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 6 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ hĩndĩ ya ciira wake. Hĩndĩ ya ciira wake. Icigo cia lesson ya kiumia gĩkĩ iria igũcokerwo kaingĩ nĩ 6. Kũguũrĩrio 1 mũhari wa 9, Isaya 40 mweri wa 26, Akorintho wa 2 5 mweri wa 17, Akolosai 1 mweri wa 17, Kũguũrĩrio 4 mweri wa 11, na Johana 19 mweri wa 16 nginya 30. Ta thikĩrĩria. Kũguũrĩrio 1 mũhari wa 9. Niĩ Johana, mũrũ wa ithe wanyu na mũrũmĩrĩri wa Jesũ, nĩ nyitanĩire na inyuĩ ngirĩrĩirie mĩnyamaro-inĩ ya arĩa marĩ a ũthamaki wake. Ndathamĩirio gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa iria kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa kũheana ũhoro wa Ngai o hamwe na ũira wa Jesũ. Isaya 40 mweri wa 26. Roriai maitho manyu na igũrũ mũvare. Nũũ wombire njata iria? Ũrĩa ũcirehage acivangĩte na agaciĩta ĩmwe kwa ĩmwe na rĩĩtwa. Hinya wake nĩ mũingĩ na ũhoti wake nĩ mũnene ũguo atĩ gũtirĩ ona ĩmwe yagaga. Akorintho wa 2 5 mweri wa 17. Kwoguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga magoka merũ. Gĩcigo gĩa 4 gĩa gũthoma kiumia gĩkĩ nĩ Akolosai 1 mweri wa 17, na ekuuga Kristo nĩwe warĩ kuo mbere ya indo ciothe, nacio indo ciothe itũũraga inyitithanĩtio nĩwe. Kũguũrĩrio 4 mweri wa 11. Mwathani Ngai witũ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo, nĩ gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo, amu nĩwe wombire indo ciothe, na nĩ ũndũ wa kwenda gwaku ikĩgĩa kuo na igĩikara o muoyo. Johana 19 mweri wa 16 nginya wa 30. Pilato agĩkĩneana Jesũ kũrĩ o athiĩ akambwo, nao andũ acio makĩnyita Jesũ makĩmũtwara ekuuire mũtharaba magĩthiĩ handũ hetagwo handũ ha ihĩndĩ rĩa mũtwe, na Kĩhibirania hetagwo Gologotha. Makĩamba Jesũ ho na makĩamba andũ angĩ erĩ hamwe nake, ũmwe mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ.
Jesu e gatagatĩ kao erĩ. Nake Pilato akĩandĩkithia kĩmenyithia kĩroigaga atĩrĩ, Jesu wa Nazareti, mũthamaki wa Ayahudi. Agĩgĩcurithia hau mũtharaba-inĩ wake. Naho hau Jesu ambirwo harĩ hakuhĩ na itũũra, koguo andũ aingĩ nĩ mathomire kĩmenyithia kĩu. Kĩmenyithia kĩu kĩandĩkĩtwo na Kĩhibirania, Kĩlatini na Kĩngiriki. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩĩra Pilato atĩrĩ, tiga kwandĩka mũthamaki wa Ayahudi, kaba wandĩke atĩrĩ, mũndũ ũyũ oigire atĩrĩ, nĩ niĩ mũthamaki wa Ayahudi. Nake Pilato akĩmacokeria atĩrĩ, ũguo ndandĩka nĩ ndandĩka. Nacio thigari ciarĩkia kwamba Jesu, ikĩgayania nguo ciake maita mana, o mũthigari akĩnengerwo gĩcunjĩ gĩake. Igĩcoka ikĩoya nguo yake ya igũrũ ĩtarĩ rũtumo ona rũmwe. Thigari icio ikĩĩrana atĩrĩ, rekei tũtige kũmĩtinangia, tũmĩcukĩre mĩtĩ tuone nũũ ũgũthiĩ nayo. Ũndũ ũcio wekĩkire nĩgetha maandĩko mahinge harĩa handĩkĩtwo atĩ nĩ magayanire nguo ciakwa, nayo nguo yakwa ya igũrũ makĩmĩcukĩra mĩtĩ. Na ũguo noguo thigari ciekire. Naho hau hakuhĩ na mũtharaba nĩ harũgamĩte nyina, mwarĩ wa nyina na nyina wa Jesu, Mariamu mũtumia wa Kileopa na Mariamu Mũmagidali. Nake Jesu ona nyina wa mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho akĩĩra nyina atĩrĩ, mũtumia, ũcio nĩwe mũrũguo. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, ũcio nĩwe maitũguo. Kuma mũthenya ũcio mũrutwo ũcio akĩmuoya agĩthiĩ gũikara gwake mũciĩ. Thutha wa ũguo Jesu amenya atĩ maũndũ mothe nĩ mahingĩte, nĩgetha ũrĩa kwandĩkĩtwo kũhinge. Agĩkiuga atĩrĩ, nĩ nyotiĩ. Na rĩrĩ, hau hakuhĩ nĩ harĩ mbakũri yarĩ na ndibei ngagatu. Thibonji ĩgĩtobokio ndibei-inĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩgĩthecererwo kamũtĩ-inĩ ka hithogu, ĩkĩhutithio Jesu kanua. Jesu arĩkia gũkunda akiuga atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mahinga. Agĩcoka akĩinamia mũtwe, agĩtuĩkana. Ciugo cia kũnyitana mũtwe nĩcio ici. Mwathani Ngai witũ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo, amu nĩwe wombire indo ciothe. Na nĩ ũndũ wa kwenda gwaku, ikĩgĩa kuo na igĩikara o muoyo. Ĩyo nĩ Kũguũrĩrio 4:11. Nĩ ũndũ mũhũthũ kũhũthĩrĩria maũndũ na makĩria maũndũ marĩa tũĩ kana tũkoragwo namo. Kwa ngerekano-rĩ, nĩ ũndũ mũhũthũ harĩ ciana nyinyi kuona ta atarĩ ũndũ mũnene gũkorwo mena aciari ao arĩa makoretwo nao ũtũũro wao wa mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ kuma maciarwo. Nĩ ũhũthũ mũno ona ithuĩ kuona riũa, matu, rĩera, ona thĩ ĩno tũrangaga ta atarĩ ũndũ mũnene wa gwĩcirio, ciĩ hau atĩa na nĩkĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩ ũrĩ wakira ũgeciria ũrĩa tũhũthagĩrĩria maũndũ. Ũguo nĩ kuuga nĩ maita maigana tũkiraga tũkeyũria kĩũria gĩkĩ kĩa ũũgĩ. Nĩkĩĩ gĩtũmaga gũkorwo kũrĩ kĩndũ handũ ha gũkorwo gũtarĩ kĩndũ o gĩothe? Nĩkĩĩ gĩtũmaga tũtikorie kĩrĩa gĩtũmaga igũrũ na thĩ, ũkaru wayo wothe, riri na maũndũ ma magegania ikorwo kuo ona akorwo tũroria ũguo o kwambĩrĩria ndereti ndikĩru? Nĩ ngũrani ĩrĩkũ ĩngĩoneka korwo thĩ na igũrũ itirĩ kuo na ithuĩ aikari ayo tũtirĩ kuo? Kũringana na ũrutani ũrĩa wĩ kuo rĩu wa gĩsayansi, na ũrutani nĩ ũgarũrũkaga kaingĩ, kũrĩ hĩndĩ igũrũ na thĩ itarĩ kuo. Na njĩra ĩngĩ ũtũũro witũ ũhotekekaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna, na ithuĩ gũkorwo kuo nĩ kĩama. Ona gũtuĩka nĩ kũrĩ ng'ano nyingĩ ciĩgiĩ ũrĩa thĩ na igũrũ ciombirwo itekumana na kĩndũ, kana kũgerera mũthemba mũna wa mathabu ma gĩsayansi, igũrũ na thĩ irĩ kuo tondũ Ngai mũũmbi nĩwe wamĩũmbire na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wayo. Lesson ya 7 mũthenya wa Jumabiri tarĩki 7 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri nĩ mũtwarani nawe ũtakuma ikinya hĩndĩ ya thĩna. Mũtwarani nawe ũtakuma ikinya hĩndĩ ya thĩna. Thutha wa kwambata matu-inĩ,
atũmwo ĩmwe mũhari wa kenda nĩ yugaga Jesũ nĩ athire gũcerera mũtũmwo wa mũico Johana gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Patimo, kũrĩa Johana atwarĩtwo ithamĩrio nĩ mũthamaki ũtarĩ tha wa Roma wetagwo Domitian. Tũthome Atũmwo ĩmwe mũhari wa kenda. Ĩkuga ũũ: nake arĩkia kũmeera ũguo, akĩoywo na igũrũ mamũcũthĩrĩirie, akĩhithwo nĩ itu, makĩaga gũcoka kũmuona. Thoma Kũguũrĩrio ĩmwe mũhari wa kenda. Niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũrũmĩrĩri wa Jesũ, nĩnyitanĩire na inyuĩ ngirĩrĩirie mĩnyamaro-inĩ ya arĩa marĩ a ũthamaki wake. Ndathamĩirio gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa iria kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa kũheana ũhoro wa Ngai o hamwe na ũira wa Jesũ. Ningĩ nĩ tũrore Mathayo 13 mũhari wa 21 ĩrĩa ĩroiga: no tondũ ndarĩ mĩrirĩ, aikaraga o kahinda kanini. Hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka kana kwagĩa na kĩnyarirano nĩ ũndũ wa kiugo-rĩ, agagĩtiganĩria o narua. Nayo Atũmwo 14 mũhari wa 22 ekuga: mathiaga makĩũmagĩrĩria andũ arĩa metĩkĩtie, makĩmataraga atĩ maikarage marũmĩtie wĩtĩkio, na makamera atĩrĩ, no mũhaka tũhĩtũkĩre mathĩna-inĩ maingĩ nĩgetha tũtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ningĩ nĩ tũthome Johana 16 mũhari wa 33 ekuga: ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgetha mũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ. Andũ a thĩ nĩ marĩtũma mũnyamare, ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ nĩ ndoretie thĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩ haha kũrĩ arĩa othe merutanagĩria kũrũmĩrĩra Jesũ thĩinĩ wa thĩ ĩno? Atigithanĩtio na andũ a bamĩrĩ yake, arata na Akristo. Johana ndatigirwo arĩ wiki mĩnyamaro-inĩ na mathĩna-inĩ marĩa acemanagia namo arĩ mũrũmĩrĩri wa Jesũ. Ũtungata wake ndwakinyĩte mũthia, ũira wake ndwarĩkĩte. Mũraika warĩ na ũtheri mũingĩ nĩ athire gũcerera Johana gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩarĩ na andũ aingĩ, na akĩmũtwarĩra ndũmĩrĩri yoimĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Ndũmĩrĩri ĩyo kuuma kwĩ Jesũ yarĩ ĩiguo hĩndĩ ĩyo na ĩthiĩ na mbere kũhunjio mĩaka magana maingĩ. Ĩyo yarĩ ndũmĩrĩri ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ njiarwa ciothe, na makĩria ndũmĩrĩri ya kũhaarĩria andũ a Ngai a matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ ũndũ wa gũũka kwa Jesũ. Nĩ ndũmĩrĩri ya kũheana mũkaana wa kĩhooto na ya kũũmĩrĩria andũ mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria, rĩrĩa tũrerutanĩria kũhiũrania na magerio ma matukũ ma kũrigĩrĩria, kana magerio o mothe marĩa tũngĩcemania namo rĩu twĩ muoyo. Ũngĩkona mweke wa kũingĩra ngurunga-inĩ ĩrĩa gũtuĩkaga nĩho Johana acereirwo nĩ mũraika wa igũrũ thĩinĩ wa kĩoneki kĩorathi kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, no wone ciugo ici ciandĩkĩtwo kĩhingo-inĩ kĩa ngurunga ĩyo, iria ciugĩte ũũ: nake akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩ, mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgooce we, tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua ciira nĩ ikinyu. Mũhooei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na iria rĩrĩa inene na ithima cia maaĩ. Ĩyo nĩ Kũguũrĩrio 14 mweri wa 7. Ũndũ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio wĩgiĩ ũthathaiya. Tũmbĩtwo tũrĩ andũ a ũthathaiya, o mũndũ nĩ athathaiyagia kĩndũ kana mũndũ mũna. Ũthathaiya wa mũmbi witũ nĩ ũtũhotithagia kũmenya muoroto wa ma wa ũtũũro. Ũthathaiya ndũtũheaga o kĩndũ tũngĩtĩkĩra gũkua nĩ ũndũ wakĩo, no ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ atĩ ũthathaiya nĩ ũtũheaga kĩndũ kĩngĩtũtũũria muoyo, na kũngĩendekana kĩndũ gĩa gũtwĩkĩra hinya gũkirĩrĩria mĩnyamaro. Na ma nĩ atĩ o ũrĩa mathĩna ma mũthia marathiĩ na mbere, noguo tũkũhota gũtaũkĩrwo wega nĩ ciugo ici. No nginya ithuĩ tũgerere mathĩna-inĩ maingĩ nĩguo tũtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũthome Atũmwo 14 mweri wa 22. Ĩkuga mathiaga makiũmagĩrĩria andũ arĩa metĩkĩtie, makĩmataraga atĩ maikarage marũmĩtie wĩtĩkio, na makamera atĩrĩ, no mũhaka tũhĩtũkĩre mathĩna-inĩ maingĩ nĩguo tũtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo ndungata njĩhokeku cia Ngai ta Johana
nĩ ikoragwo na mĩnyamaro. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma ithuĩ twĩcirie atĩ no tũikarage tũtarĩ na mathĩna na mĩnyamarĩko? Nĩ tũthome Petro wa mbere 4 mũhari wa 12 nginya wa 15. Endwa akwa, tigai kũgega nĩ ũndũ wa magerio marĩa mũragerio namo, tarĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu. No rĩrĩ, kenai nĩ tondũ nĩ mũnyitanĩire na Kristo mĩnyamaro yake, nĩguo mũgakorwo mũkenete na mũcanjamũkĩte rĩrĩa riri wake ũkaguũrio. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ angĩkorwo mũrarumwo tondũ mũrĩ arũmĩrĩri a Kristo. Ũguo nĩ kuonania atĩ Roho ũrĩa wa riri na nĩwe Roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wanyu. Mũhari wa 15. Angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyarirĩka, ndakae kũnyarirĩka nĩ ũndũ nĩ mũũragani, kana mũici, kana mwĩkinaĩ, kana mũndũ ũtonyagĩrĩra maũndũ ma andũ arĩa angĩ. Lesson ya 7 mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 8 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ nĩ thathaia mũũmbi. Thathaia mũũmbi. Nĩ tũthome Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgooce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maaĩ. Ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere ĩrĩkĩrĩirie atĩa? Ndũmĩrĩri ĩyo ya mũico ya ithaa rĩu rĩa gũtuanĩra ciira ĩreta andũ meke atĩa? Nĩ tũrore Isaya 40 mweri wa 26. Tũcoke tũrore Johana 1 mweri wa mbere nginya wa 3 na Roma 1 mweri wa 20. Isaya 40 mweri wa 26 ĩroiga, roriai maitho manyu na igũrũ mũbare, nũũ wombire njata iria? Ũrĩa ũcirehage acibangĩte na agaciĩta ĩmwe kwa ĩmwe na rĩĩtwa. Hinya wake nĩ mũingĩ, na ũhoti wake nĩ mũnene ũguo atĩ gũtirĩ ona ĩmwe yagaga. Johana 1 mũhari wa mbere nginya wa 3 ĩkuuga, kĩambĩrĩria-inĩ kiugo aarĩ o kuo, na atũire harĩ Ngai, nake arĩ o Ngai. Kuuma o kĩambĩrĩria-inĩ ũcio kiugo harĩ Ngai. Indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereire harĩ we, na gũtirĩ ona kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho. Roma 1 mũhari wa 20 nayo ĩkuuga, nĩ gũkorwo kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo, maũndũ ma Ngai marĩa matonekaga, na nĩmo hinya wake wa tene na tene, ona ũngai wake, nĩ marĩkĩtie kuoneka o wega, na makamenyeka nĩ ũndũ wa indo iria ciombirwo, nĩgetha andũ matikagĩe na kĩĩgwatio. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7 ĩrĩkagĩra na ciugo cia kũguũrĩrio cia gũthathaia mũũmbi. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya bata makĩria mahinda-inĩ maya, rĩrĩa andũ aingĩ a sayansi o hamwe na Akristiano metĩkĩtie atĩ indo nĩ kwĩyumĩria ciĩyumĩririe. Ũrutani ũrĩa ũhutagia ngoro ya maũndũ mothe ma Bibilia na ma Gĩkristiano. Korwo ũrutani wa indo kwĩyumĩria nĩ wa marĩ, wĩtĩkio witũ nĩ wa maheni. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene. Kwoguo mũthingi wa ndũmĩrĩri ya ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ ibuku rĩa mbere rĩa Bibilia, kĩambĩrĩria. Tũtingĩhota gũtaũkĩrwo biũ ona rĩ nĩ maũndũ marĩa marĩ mbara-inĩ ĩyo ya igũrũ na thĩ ĩgiĩ ũthathaia tũtangĩmenya bata wa ũũmbi. O kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ, ĩyo nĩ kĩambĩrĩria 1 mũhari wa mbere. Mũhari ũcio nĩguo mũthingi wa maandĩko mothe. Kiugo ũũmbi na rũthiomi rwa Kĩhibirania nĩ bara. Kĩu nĩ kiugo kĩhũthagĩrwo tu rĩrĩa Ngai we mwene arario ũhoro wake. Nĩguo tũtaũkĩrwo ũrĩa hinya wa Ngai ũtangĩringithanio na kĩndũ kĩngĩ rĩ, reke twarĩrĩrie riũa. Kahinda ga kũgucia nĩyo sekendi 1. Riũa nĩ rĩrutaga power kana hinya mũingĩ ũũ atĩ thĩinĩ wa sekendi ĩyo 1 hinya wa riũa nĩ ũkĩrĩte na kũraya mũno hinya ũrĩa andũ marutĩte kuma maguta-inĩ, ngasi-inĩ, makara-inĩ, ona mwaki-inĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nginya hau tũrĩ.
ndĩkinyĩtie sekendi ĩmwe ya mwaki wa riũa. Riũa rĩrĩ ũraihu wa ta kilomita 865,000 na no rĩhote kũiganĩra planeti ciganaine na thĩ ĩno itũ tũrĩ mirioni 1. No riũa nĩ njata ĩmwe tu harĩ njata birioni 100 iria irĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa galaxy ĩno itũ ĩrĩa ĩtagwo Milky Way. Njata ĩmwe ĩtagwo Pistol Star ĩrutaga hinya ũiganaine na wa riũa maita mirioni 10. Njata mirioni 1 iria irĩ na ũraihu ta wa riũa ritũ no ciiganĩre thĩinĩ wa njata ĩyo. Gũkĩhana ũguo rĩ, tũngĩkĩambĩrĩria kũ nĩgetha tũhote gũtaũkĩrwo nĩ ũũmbi? Ũũmbi nĩ wonanagia atĩ Ngai arĩ hinya mũnene wa magegania na ũtangĩgereka ũrĩa ũigana. Hinya wake wa ũũmbi to kũmba wombire igũrũ na thĩ tu, no nĩ ũkoretwo ũgĩteithia andũ ake ihinda rĩa mĩaka magana maingĩ. Nĩwe Ngai ũrĩa wombire thĩ ĩno na arĩ kuo tene na tene na ndarĩ hĩndĩ agatiganĩria andũ ake. Ũnene mũnene wa ũũmbi wonanagia wendo wa Ngai ũkinyĩte kũ, tondũ wonanagia atĩ ona tũngĩkorwo tũrĩ anini atĩa twaroranio na ũũmbi, Kristo no atũkuĩrĩire. Mũthenya wa Jumaine tarĩki 9 mweri wa gatano. Ngai wĩ hakuhĩ. Ngai mũũmbi ũrĩa watũmire riũa, mweri na njata igĩe, ũrĩa hinya wake ũtangĩgereka, wombire thĩ yothe na kũmĩiyũria na indo cia muoyo. Nowe Ngai ũkoragwo na bata na o ũmwe witũ kĩũmbe. Nĩwe Ngai ũrĩa wakũũrire andũ ake kuma ũkombo-inĩ Misiri, akĩmatongoria rĩrĩa morũraga werũ-inĩ, ũrĩa woiririe mana kuma matu-inĩ na agĩtũma thingo cia Jeriko imomoke, na nowe wahotire thũ ciothe cia Isiraeli. Ngai o ũcio warekereirie hinya wake ũtangĩgereka kũmba thĩ yothe, arekagĩrĩria hinya ũcio ũtarĩ gĩthimi kũhota mahinya ma waganu ũrĩa ũkoragwo mbara-inĩ na maroho maitũ. Gĩthoma hamwe naniĩ Akorinitho wa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 5 nĩ mũhari wa 17. Koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga magoka merũ. Narĩo ibuku rĩa Thaburi nĩ Thaburi gĩcunjĩ kĩa 139 mũhari wa 15 nginya 18, nayo ĩroiga atĩrĩrĩ: rĩrĩa mahĩndĩ makwa mathondekagwo makanyitithanio na kinyi nda-inĩ ya maitũ, rĩrĩa ndakũragĩra kũu hitho-inĩ, we nĩoĩ atĩ ndarĩ kuo. Nĩwanyonaga ona itarĩ ndĩraciarwo, wandĩkire ibuku-inĩ rĩaku matukũ-inĩ marĩa wangaĩire, ona atarĩ marambĩrĩria meciria-inĩ maku. Ngai, matikĩrĩ bata harĩ niĩ? Matikĩrĩ maingĩ. Ingĩtua kũmatara-rĩ, maingĩha gũkĩra mũthanga, nĩguo hote kũmatara nginya ndĩmarĩkie, no ndũũrire muoyo tene na tene o tawe. Ekire ũguo nĩgetha andũ macaragie Ngai marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ hihi mahota kũmũhambatĩria makĩmuone, ona gũtuĩka ndarĩ haraya na mũndũ ona ũmwe witũ. Na ibuku rĩa Akolosai gĩcunjĩ kĩa 1 mũhari wa 17 ĩkoiga, Kristo arĩ kuo mbere ya indo ciothe, na o kĩndũ kĩgĩaga na handũ hakĩo kĩũmbe thĩinĩ wa Jesũ. Icunjĩ icio iratũruta atĩa igũrũ rĩa ũkuhanĩrĩria wa hakuhĩ na Ngai? Athiolojia, nĩo athomi a ũngai, maragia ũhoro wa ũnene wa Ngai. Ũyũ nĩ uge wa atĩ Ngai e igũrũ
na agatũũgĩra ũũmbi-inĩ wothe. Ningĩ nĩ macokaga makaria igũrũ rĩa gũtũũra thĩinĩ kwa Ngai. Rĩrĩ nĩ rĩciria atĩ Ngai ningĩ na njĩra ĩngĩ nĩ atũũraga thĩ ĩno itũ, na ta ũrĩa historia ya thĩ yonanagia, akoragwo anyitĩire na ũndũ wĩ kĩriga na ũũgĩ mũnene. Ona gũtuĩka Mwathani atũũraga thĩinĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩ akoragwo ningĩ hamwe na andũ arĩa enyihia na arĩa merirĩte. Rĩu nĩ ibuku rĩa Isaia 57 mũhari wa 15. Ta ũrĩa Jesũ we mwene oigire akĩaria igũrũ rĩa arũmĩrĩri ake ehokeku, niĩ thĩinĩ wao nawe thĩinĩ wakwa, nĩgetha matuĩke ũmwe kũna, nĩguo andũ a thĩ mamenye atĩ nĩwe wandũmire, nao andũ aya mamenye atĩ nĩwe ũmendete o ta ũrĩa ũnyendete. Johana 17 mũhari wa 23. Hatingĩaga ũnyitanĩri mũnene na wa hakuhĩ gũkĩra ũcio. Ũhoro mũnene mũno ũkoniĩ Ngai witũ nĩ atĩ ũnene wake na hinya nĩ njariĩ ũũ atĩ itambũrũkĩte ikĩranĩtie ũũmbi wothe na nginya thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa o ũmwe witũ. Eranĩire gũtũthondeka werũ, gũtũũmba, gũtũcenjia ithuĩ na gũtũtua tũhanane na mũhianĩre wake. Wĩcirie ũguo nĩ kuuga atĩa? Ngai ũrĩa wombire na ũmenyagĩrĩra mabirioni ma ikundi cia njata, nowe Ngai ũrĩa ũmwe, na no tũkĩmũgoce nĩ gũkorwo tũtũũraga muoyo, tũgetwara na tũgakorwo tũrĩ oho. Nĩ ibuku rĩa Atũmwo 17 mũhari wa 28. Ningĩ-rĩ, nĩ arutaga wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, agatũhe ngoro njerũ na agatũtheria mehia na gũtũtua ciũmbe njerũ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ rĩciria rĩa ũkirĩrĩria wa hinya atĩa kũmenya atĩ Ngai witũ, Ngai wa hinya ta ũũ, nĩ atwendete na agatũbarĩrĩra ithuĩ. Tũngĩruta atĩa gũtaha mwĩhoko na kũhorerio kuma gũtaũkwo gũkorwo kwa Ngai thĩinĩ witũ? Kana nĩ kũramakania? Nĩ tondũ Ngai nĩoĩ hitho ciaku iria ndumanu mũno. Nĩ atĩa ũhoro ũrĩa mwega wagĩrĩirwo nĩ gũkũhe thayũ wĩrutĩri-inĩ ũyũ? Mũthenya wa Jumatano, mweri wa ĩtano, tarĩki 10. Ũhoro mwega, ituanĩro na ũũmbi. Ta rora ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere. Ũhoro mwega wa tene na tene, ihinda rĩa ituanĩro, gocai mũũmbi. Ta rora ũrĩa maũndũ ndũmĩrĩri-inĩ ici ihanaine. Rĩrĩa twarũgama mbere ya mũũmbi witũ tũgĩtuĩrwo, no ũhoro mwega tu ũtũheaga mwĩhoko. Tondũ ũcio rĩu, arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesũ matingĩcoka gũtuĩrwo. Arĩa matathiaga kũringana na wendi wa mwĩrĩ, no nĩ kũringana na wendi wa Roho. Ibuku rĩa Roma 8 mũhari wa mbere. Gũtirĩ gũtuĩrwo rĩu, na nĩ ũmati thĩinĩ wa ituanĩro. Ndũmĩrĩri ya Ngai ta mũũmbi nĩ ĩkĩrĩirwo gatagatĩ-inĩ ka ũma wa ihinda rĩrĩ tũrĩ mũno na njĩra ya mwanya, rĩrĩa etĩkia na ũũmbi ũtarĩ na ũngai kana evolution, nĩkuo kũmbwo na matĩna ma mũgarũrũko, ona rĩrĩa mehumbĩte itonyo rĩa Gĩkristo, no mararehe hahũ ya gũthararia mĩthingi yothe ya wĩtĩkio wa Gĩkristo.
no gĩtagatĩ-inĩ kĩa rĩciria rĩa wanangi wa etĩkia aya a ũgarũrũki wa ũũmbi kĩmahinda, Ngai nĩambararĩtie kanitha, andũ arĩa ona rĩtwa rĩao rĩ riki nĩ mũira ũrahũrana na rĩciria rĩa ũgarũrũku evolution, nĩguo kũmbwo kwa matĩna ma mũgarũrũko andũ arĩa mekwanĩrĩra kĩambĩrĩria kĩa ũma wa Ngai ta mũũmbi witũ na mũtũkũri. Thoma ibuku rĩa Efeso 3:9 hamwe naniĩ. Na ndũme andũ othe mamenye mũbango wa hitho ĩrĩa ĩtũire ĩhithĩtwo kuma tene thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wombire indo ciothe. Narĩo ibuku rĩa Kolosai 1:13-17 ĩkoiga, nĩatũhonokirie agĩtũruta hinya-inĩ wa nduma, agĩtũrehe atũmenyereire ũthamaki-inĩ wa mũriũ wake ũrĩa endete mũno, owe ũtũmaga tũkũũrwo na tuoherwo mehia maitũ. Kristo nĩwe mũhiano wa Ngai ũrĩa ũtonekaga, nĩwe irigithathi rĩa ciũmbe ciothe. Ngai ombire indo ciothe na ũndũ wake ituĩke ciake, iria irĩ thĩ na iria irĩ igũrũ, iria cionekaga na iria itonekaga, ona monene mothe na mothamaki na mahinya. Kristo arĩ kuo mbere ya indo ciothe, na o kĩndũ kĩgĩaga na handũ hakĩo kĩũmbe thĩinĩ wa Jesũ. Narĩo ibuku rĩa Kũguũrĩrio 4:11 ĩkoiga, Mwathani Ngai witũ, we nowe wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo, amu nĩwe wombire indo ciothe, na nĩ ũndũ wa kwenda gwaku ikĩgĩa kuo na igĩikara o muoyo. Na Aroma 5:17-19 ĩkoiga, nĩ ũhoro wa ma atĩ mehia ma mũndũ ũmwe nĩmo matũmire gĩkuũ kĩambĩrĩrie gũthamaka, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Jesũ Kristo ekire nĩ ũkĩrĩte ũcio na kũraya mũno, nĩ ũndũ-rĩ, arĩa othe mamũkagĩra wega mũingĩ wa Ngai na nĩmaiguithanĩtio nake o ũguo tũhũ, megũtũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ ũcio, o ta ũrĩa rĩhia rĩa mũndũ ũmwe rĩatũmire andũ othe matuĩrwo, noguo gĩĩko kĩa ũthingu kĩa mũndũ ũmwe gĩtũmaga andũ othe matuo athingu na magĩe na muoyo. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa ũremi wa mũndũ ũmwe watũmire andũ aingĩ matuĩke ehia, noguo gwathĩka kwa mũndũ ũmwe gũtũmaga andũ othe matuo athingu. Nĩ atĩa icunjĩ ici iratũruta ũkoniĩ Jesũ ta mũũmbi na mũkũũri? Ta rora ũrĩa Jesũ ta mũũmbi makuhanĩrĩirie na Jesũ ta mũkũũri. Ihinda rĩrĩa itemi rĩake ta mũũmbi rĩngĩeherio, ta ũrĩa etĩkia a ũgarũrũku wa kũgĩa gwa thĩ kĩmahinda mendaga, itemi rĩake ta mũkũũri rĩkĩrwo nganja. O narĩo, Jesũ okaga gũtũkũũra kuma wĩhia-inĩ, kuma gĩkuũ-inĩ, mĩnyamaro-inĩ na kuma ngucanio-inĩ iria ta etĩkia a ũgarũrũki wa mĩaka mĩingĩ ta ũũmbi marutanaga, nĩcio kũna gĩtũmi gĩa kũmbwo kuo kwene. Ngai atũkũũraga o kumana na mũtaratara o ũrĩa ahũthĩrire gũtũmba? Mau nĩ maheni moru mũno. Na kĩrĩa kĩrarĩthũkia makĩria nĩ evolution, kũmbwo kwa matĩna na mũgarũrũko. Ĩnyũrũragia nginya ũndũ wa atĩ Jesũ nĩakuire mũtharaba-inĩ,
nĩkĩ? Paũlũ, reke tũrore ibuku rĩa Roma 5:17-19 nĩtũgũthomete. Ategũthutũkania anyitithanagia kĩambĩrĩria kĩa wehia nĩ Adamu na gĩkuũ kĩa Jesũ. Nĩ harĩ na ũnyitanĩri ũtarĩ mũrenge gatagatĩ-inĩ ka Adamu na Jesũ. Thĩinĩ wa mũthondeko o wothe wa evolution, ona kũhana ũguo, gũtirĩ Adamu ũtarĩ mwĩhia ũngĩarehire gĩkuũ. Nĩgũkorwo gĩkuũ, mamirioni ma mĩaka ya gĩkuũ yagerekagĩrĩrio ũnyitanĩru wa mahinya na monene marĩa mabataraga kũmba Adamu o mbere nene. Nĩkĩo, o kuma kĩambĩrĩria, evolution ĩhũraga mũthingi wa kĩbibilia wa mũtharaba. Ũtiganu na ũguo, a Seventh Day Adventist magĩĩta thĩ ĩgoce mũmbi, marũgamaga ta aira me muoyo mang'etheire na kũregana na ihĩtia rĩrĩ. Mũthenya wa aramithi, mweri wetano, tarĩki 11, mũmbi e mũtharaba-inĩ. No ningĩ o mũno tũngĩhota na tũgegio na tũgoce Mwathani ta mũmbi witũ. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ harĩ ũguo, ta ũrĩa tũrĩkĩtie kuona na twagĩrĩire gũcokerithia o rĩngĩ, nĩ ũndũ wa atĩ mũmbi witũ nowe mũtũkũri. Ngai ũrĩa watũmbire nowe Ngai ũrĩa mũkũri witũ. Ngai ũrĩa woigire, nĩtũmbei andũ na mũhianĩre witũ mahanane na ithuĩ. Rĩu nĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1:26. Nowe ũrĩa ũmwe mũtharaba-inĩ wanĩrĩire na mũgambo mũnene, Eloi, Eloi, lama sabakithani, nĩ kuuga atĩ, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Nĩ ibuku rĩa Mathayo 27:46. Arĩa gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra Ngai, kana mũno makĩria kũmũhe ũkumio we na kũmũgoca we o ũndũ ũmwe, nĩ atĩa ithuĩ ta andũ agũu na njĩra ĩgwete tũngĩamũkĩria harĩ ũma ta ũyũ wa magegania? Nĩ atĩa tũbataire gwĩka kwamũkĩria? Tũrerwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka: mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce we, tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua ciira nĩ ikinyu. Mũhoei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na iria rĩrĩa inene, na ithima cia maaĩ. Kũguũrĩrio 14:7. Thoma Johana 19:16-30. Pilato agĩkĩneana Jesũ kũrĩ o athiĩ akambwo. Nao andũ acio makĩnyita Jesũ, makĩmũtwara ekuĩire mũtharaba, magĩthiĩ handũ hetagwo handũ ha ihĩndĩ rĩa mũtwe, na Kĩhibirania hetagwo Gologotha. Makĩamba Jesũ ho, na makĩamba andũ angĩ erĩ hamwe nake, ũmwe mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ, Jesũ e gatagatĩ-inĩ kao erĩ. Nake Pilato akĩandĩkithia kĩmenyithia kiugaga atĩrĩ: Jesũ wa Nazarethi, mũthamaki wa Ayahudi. Agĩgĩcuria hau mũtharaba-inĩ. Naho hau Jesũ ambĩirwo harĩ hakuhĩ na itũũra, koguo andũ aingĩ nĩ mathomire kĩmenyithia kĩu. Kĩmenyithia kĩu kĩandĩkĩtwo na Kĩhibirania, Kĩlatini na Kĩngiriki. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩĩra Pilato atĩrĩ, tiga kwandĩka mũthamaki wa Ayahudi, kaba wandĩke atĩrĩ, mũndũ ũyũ
oigire atĩrĩ, nĩ niĩ mũthamaki wa Ayahudi. Nake Pilato akĩmacokeria atĩrĩ, ũguo ndandĩka nĩ ndandĩka. Nacio thigari ciarĩkia kwamba Jesũ, ikĩgayana nguo ciake maita mana. O mũthigari akĩnengerwo gĩcunjĩ gĩake. Igĩcoka ikĩoya nguo yake ya igũrũ ĩtarĩ rũtumo ona rũmwe. Thigari icio ikĩĩrana atĩrĩ, rekei tũtige kũmĩtinangia, tũmĩcukĩre mĩtĩ tuone nũũ ũgũthiĩ nayo. Ũndũ ũcio wekĩkire nĩgetha maandĩko mahinge harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, nĩmagayanire nguo ciakwa, nao nguo yakwa ya igũrũ makĩmĩcukĩra mĩtĩ. Na ũguo noguo thigari ciekire. Nao hau hakuhĩ na mũtharaba nĩ harũgamĩte nyina, mwarĩ wa nyina na nyina wa Jesũ, Mariamu mũtumia wa Kiliopa na Mariamu Mũmagidali. Nake Jesũ ona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩ, mũtumia, ũcio nĩwe mũrũguo. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, ũcio nĩwe maitũguo. Kuma mũthenya ũcio, mũrutwo ũcio akĩmuoya agĩthiĩ gũikaranaga na gwake mũciĩ. Thutha wa ũguo, Jesũ akĩmenya atĩ maũndũ mothe nĩmahingĩte, nĩgetha ũrĩa kwandĩke kũhinge. Agĩkiuga atĩrĩ, nĩnyotiĩ. Na rĩrĩ, hau hakuhĩ nĩ harĩ na mbakũri ya ndibei ngagatu. Thiboji ĩgĩtobokio ndibei-inĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩgĩthecererio kamũtĩ-inĩ ka hithobu, ĩkĩhutithio Jesũ kanua. Jesũ arĩkia gũkunda akiuga, maũndũ nĩmahinga. Agĩcoka akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Akĩandĩka igũrũ rĩa Jesũ mũtharaba-inĩ ũgĩthoma, wĩcirie igũrũ rĩa icunjĩ cia Bibilia iria ikoretwo tũkĩroraga igũrũ rĩa Jesũ ta mũmbi, ta owe ũmwe ũrĩa nĩ ũndũ wake Ngai ombire indo ciothe na ũndũ wake ituĩke ciake, iria irĩ thĩ na iria irĩ igũrũ, iria cionekaga na iria itonekaga, ona monene mothe na mothamaki na mahinya. Akolosai 1:16. Twagĩrĩire kwamũkĩra atĩa igũrũ rĩa rwario rũrũ rwa kũgegania rũkoniĩ wendo wa Ngai? Ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere ya kũgooca mũmbi yokire thutha wa mũtharaba. Thutha waguo kũmenyeka nĩ ũmbi wothe ũrĩa weroreire na kũrĩ arũmĩrĩri a Kristo atĩ ũmwe ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na ithima cia maaĩ, nowe we ũrĩa ona gũtuĩka arĩ Ngai oire, we-rĩ, ona gũtuĩka arĩ Ngai ndonire kũiganana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. Nowe nĩgũtiganĩria atiganĩirie ũnene wake wothe, agĩtuĩka ta ngombo, agĩciarwo ta andũ a gũkũ thĩ. Nake ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia agĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Gũtiakĩrĩ kĩĩrorerwo kĩa magegania kũrĩ arĩa moĩ Jesũ mbere ĩyo. Atokĩte thĩ ta mũndũ, hatirĩ nganja ona ciũmbe cia matu-inĩ nĩcimũgocaga o we. Harĩ ithuĩ tũkũũrĩtwo na thakame yake, nĩ atĩa ũngĩ tũngĩka tiga kũmũgoca mũmbi witũ na mũtũkũri? Nĩkĩĩ rĩciria ũtheri-inĩ wa mũtharaba andũ agũu makahota kuongerera kĩndũ harĩ ũrĩa Kristo ekire mũtharaba-inĩ? Arĩ rĩciria rĩũru makĩria. Nĩ mawĩra marĩkũ maitũ mangĩongerera harĩ ũrĩa mũmbi witũ
arĩkĩtie gũtwĩkĩra. Mũthenya wa Jumaa, mweri wa gatano, tarĩki 12, rĩciria rĩa Ndandũku. Ũgooci wa Ngai nĩguo ũigĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maandĩko na kaingĩ ũkoretwo arĩ guo ihinda rĩa ngarari kũrĩ andũ na andũ a Ngai. Guothe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, anabii makanagia andũ igũrũ rĩa kũgooca ngai ingĩ kana kũgooca Ngai makĩhũthagĩra morutani ma thĩ cia andũ a ndũrĩrĩ. Ngucanio gatagatĩ-inĩ ga kũgooca Ngai kana kũgooca ngai ingĩ gũkoragwo kũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mbaara nene na igoka inyitanĩire na kwagĩrwo gĩtĩo kwa watho wa Ngai. Ũgooci waragĩrĩria gĩtũmi kĩnene mũno kĩa gũtaarĩria kĩmũthingi wa ũrĩa andũ matũũraga, ũũ atĩ gĩkururanagia na ũrĩa andũ magĩrĩire nĩ gwĩka ta ciũmbe cia muoyo mangĩhiũkĩrwo nĩ ũthiũ wa Mũmbi, no arĩa me muoyo mangĩhota kũgooca Mwathani. No arĩa me muoyo mangĩhota kũgooca Mwathani, akuũ matingĩhota kũmũkumia kana kũmũgooca we. Ũrĩa ũmwe watũũmbire aratwĩta ithuĩ twĩheane mĩoyo itũ thĩinĩ wa gĩĩko kĩa ũgooci nĩguo twamũkĩre kuuma kũrĩ we rĩngĩ cindongie nĩguo ihũthĩrwo kũrehera aingĩ baita. Ũgooci ũkuruhaine na ũndũire kaimana wa itua rĩa gũtũũra gwitũ na ibataro rĩa kũgĩa na gĩikaro nja itũ harĩa hatũheaga wĩyathi tũtige kwĩyenda. Gũtiga kũgooca Ngai nĩ gĩtũmi gitũ gĩa kwaga gũtũũra. Nĩ gũtũũra tũtekwĩiguithania na kwoguo tũgakorwo kũgooca Mũmbi tũgĩkua. Tũrorete mũthirĩro-inĩ wothe tondũ nĩ tũgayũkanĩtio na kĩhumo kĩrĩa kũna gĩkĩa muoyo. Rĩu nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Angel Menuel Rodriguez, The Crossing of the Cosmic Conflict, Role of the Three Angels Message, manuscript page 42. Ciũria cia ndeereti. Tindĩrĩra mũno rĩciria rĩa nĩkĩĩ thĩinĩ wa thĩ ngũu gũkorwo ũmbĩtwo nĩ Ngai ti kũiganu. Nĩkĩĩ nĩ tũbataire nĩ kĩĩranĩro gĩa gũkũũrwo o ũndũ ũmwe. Wĩcirie igũrũ rĩa ũndũ wanagerera na hatarĩ mahĩtia ũkĩona hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa ũtũũro waku. Nĩ ta kuuga njĩra ya kuonirie wendo wa Ngai harĩ we mwene na ũthii na mbere kũrora ũma atĩ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa wombire ũũmbi wothe, na Ngai ũyũ nĩ akwendete o kũigana na akamenyerera muoyo waku. Nĩkĩĩ ũmenyo ũyũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa kũũmĩrĩria tu, no nĩ nginya wa gũtũhe wĩnyihia o ũndũ ũmwe. Korwo evolution, kũũmbwo na matĩna ma mĩgarũrũko, wakorwo arĩ ma, ta wĩcirie ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩtwo tũgooce atĩ Mũmbi ũrĩa wahũthĩrire mĩaka mambirioni nyingĩ cia ikuũ, ngucanio, ũmomori, mĩnyamaro na wanangĩki wa aingĩ atĩ nĩguo ahote gũtũũmba ithuĩ, na ihinda-inĩ o rĩu agatũhe rũgano rũtiganĩte rwa makĩria thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rũrataarĩria ũrĩa tuombirwo. O ũndũ ũmwe nĩ twagĩrĩire kũmũgooca. Tũmũgooce nĩkĩ?
nĩ ũndũ wa gũtũheenia mĩaka ngiri nyingĩ igũrũ rĩa ũrĩa twakorirwo gũkũ thĩ tũkĩanjie hau. Mũthikĩrĩria wakwa, hau nĩho twakinyia mũico wa lesson ĩyo. Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega, o we ũrĩa ũratuonia nĩwe mũmbi witũ. Rekei tũcokie ngatho ona tũmũkumie. Baba mũtheru, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ ũrutani waku ũkoniĩ ũmbi na gũkũũrwo gwitũ. Tũteithie gũkũmenya ta mũmbi witũ na mũtũkũũri. Tũteithie na roho waku mũtheru nĩguo athiĩ na mbere na gũtũhingũrĩra njĩra, nĩgetha tũkũmenye makĩria na tũmenye hinya wa ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Maũndũ mau mothe mekĩka-rĩ, ngumo na ũgooci irogũcokerera. No tũrahoya wendi waku ũhinge igũrũ ritũ rĩu na nginya tene na tene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twetĩkia. Amen.